na uhuthire na ndagakiorera mwaro kuma kuri mundu gwitwo Maina Kihumo tomba tugecio tetithi kando nigetha twicirie uria tungikuria uria tungiongerera ciringi muhuko uria tungiona mekeria ituthiururukiirie na muthenya wa umuthi tukorora mekeria ekuo thiini wa kothi ciigie ugemu kana kuhimbiria kothi ciigie ugemu ukindora uguo wadora uguo kona ndi muthondeke rucini gitiini ngoragwo njikarite hao thaa 11 ngithondekwo nigetha hane ndiukaga hano by the way no rire twari na mundu gwitwo Ruth Maina kana Ruth Njoki na twinake muthenya wa umuthi ungirora kuma mutwe ginya uthio uikuruke othe wi moko ndwara maguru yothe o mundu wothe ni akoragwo akienda kugema na njira imwe kana ingi na nikio tugukiuria atiriri tungihimbiria atia kothi ici cia moko tungihingirite kana kothi ici cia ugemu tondu ni industry nene muno kwina mieke iho no ndungihota kuoya mieke uria yagiriire utathiete through the right training tondu hena kaundu training ikuongagirira kuhota kwaraniria na andu kuhota gukorwo na skills igukuongerera kuhota gutwarithania na mahinda ria maratwarithanio koguo ikereka riri tukwaraniria na Ruth Maina ni murutani kuma mwena wa Lizaya School of Advanced Cosmetology and Fashion ni wocio nigetha tukorwo tugikiania no igwa kwina cosmetology na ni kuri ginya kindu gigwitwo fashion na maundu maya riu haria tuthiete kurora fast world koguo ikara thiini wa mutambo we nigetha tukorwo tugikiaraniria no mbere ndaya gwenda ukorwo na kimajika thiini wa muhuko waku ciringi 300 ciringi 100 na ni haria thiini wa 137171 account name wikire Ndemwakei na wikire ciringi ciaku 99 ngunengererie ciringi 300 ciringi 100 kana bonathi ya ciringi 10 so ni 137171 account name kwandika Ndemwakei no gekira ciringi ciaku 99 na nigukunegeria ciringi 100 ciringi 300 kana bonathi ya ciringi 10 muhotani ho witu wa keri nigetha ndikimunegerie mbeca ciake na gutiri undu ungi ndikimenyithio no wihotanire cekeri icio egwitwo Jacinta Wairimo ni katha ni ukihotanire cekeri icio Jacinta we mwega Wairimo hello Kana Jacinta ni arakijigwa aikoda ni hello horo waku mwega biũ runo ajigwa na ndirakuigwa ndakuigwa wega we mwena uriku ndi guku Gatundu North Gatundu kuhana atia no gutire na uru okay mwe sawa biũ ni ukiriria gwethana na kuhitana na ngima wega biũ ni uthiete mihang'oi no gakiaria munyaka waku haria thiini wa 137171 ng'ang'anite muno ngauga ndahota gukiomoka raundi ino reke ngerie na reke ngwire ti thako tondu 100 ni ciaku ai mwathani no ni cizi niguo yes kiroko giakwa ma ni kiagirira uguo riu we waigua waikara Gatundu waigua guka Nairobi waigua guthie Mombasa mbeca wina cio mani mukunduta guku macani tigitira macani muno agaikaranga kuu tondu guku Nairobi ni ithiraga na ihenya gukiumira njikio kaundu tigutiria ni wega muno na gitinde wega thank you muno murathimo asante sana amen aya ucio ni mundu gwitwo Jacinta ririkana tugithiaga na mbere tafada no ndikunengereria ingi nigetha uhote gukorwo ukiri muhotani na imwe kwa imwe tukingire thiini wa ndereti itu ya muthenya wa umuthi ya kindu gigwitwo ugemu ya kindu gigwitwo fashion guthakara andu makegema no mothe ginya tukuona ginya practicals by the way ni undu wa we ureyuria atiriri mundu anjagiriria ko mundu anyitaga iPens watia mundu anjagiriria gucoraha no mbere ndaya ri twangi tukimenye Madam Njoki uria kihana niguo tugithie na mbere good morning uhoro waku mwega biũ looking very good in blue thank you ni ndakena ni guka ndoka ringi ndakurio ri hatana kihato no wega tondu ngukite we wika ndona ginya wina midanda ndina midanda haha ya ndehe
nigetha tumonio horo ucio niguo no nyambe nguhe mwiki uyu twaraniri na mwiroreri ukimwirora witagwo niguo tugithi na mbere. Aya mwiroreri kana muthikiriria wa Kameme TV ndakugeithia muno njitagwo Ruth Maina kuma Desire Training Institute guku Nairobi haria Stand Bank House second floor ndamukaribisha tugika show ino mukorwo mwi karibu muno ngatambura wa director Madam Liz Chabi na my colleagues aratothe muikare mitambo-ini niguo na otugo ndakiuga umuthi tugukorwo tugika nginya maundu ni tukuona tondu kaingirira twaria no maundu mangi gutukaga ni wa maitho tiwa rudiomi niguo na ndugirwa tutari no ngunda twandandure uhoro ucio riria turaria uhoro wa beauty cosmetology na maundu mau mothe turaria uhoro wigie ki nigetha tukorwo ru tunyitanite tuthiete hamwe. Haya okay cosmetology otore ndaugire rita riu ringi cosmetology ni guthondekwo uhoro wa guthondekwo njuire kuma guthambio kuma gucanurwo gukindwo kana gwikirwo wigi kana gwikuhakwo rangi undu wothe wigie njuire ugacoka ukanyitithania na uhoro wothe ukugema moko maguru na mwiri wothe riu icio ni indo ta iria twitaga makeup massage facial iyo yothe niyo twitaga cosmetology niguo kuo ni cosmetology na kuo nayo njuire ni hair kuma haha undu wothe ungikirwo kiongo ogwe kana ni kwenju kana ni kuhakwo maguta iyo yothe niyo twitaga iyo niyo njuire riu cianyitana cicieriri tugaciita cosmetology iyo ugagithondeka ati mundu oka ni ukumuthondeka mwiri wothe ni ukumuthondeka njuire riu akauma hau complete mundu murikiriru wega murikuega na hinge yuria atiriri ehoro wa andu maturagwo matu manioro rurimi na kuria iyo nayo no part ya cosmetology no part ya cosmetology riu iyo ya beauty tondu riu wakiuma haha ri waikuruka uguo ri guka guku guothe kuu guothe ni beauty ni tuturaga nginya matu kuria guothe ukwenda we kuigua ni urenda gukorwo na kamiduri ri twikaga mau mothe ina kugucora kuria nyonaga andu magicora tattoo na kuo kuu gucora gwa tattoo nyamu twitaga hina ingi tureta micro shading okorwo ndukwenda gutinda haka butu icio cie beauty riu yothe wakinyitithania na njuire ri iyo ni twitaga cosmetology okay na tondu twi bururi wa Kenya na ithu twitagwo bururi twitagwo third world mabururi maya matakurite muno ri niguo metagwo no ngona ta riu mitindo iria ikoretwo kuo ri ni ukite guku na ngona ino hino tutaririe industry ni kurite na njira nene muno higwa kahinda ka miaka 5 mithiru ino ni kurite otoria ndakwirire hindi wengire ithui hindira ithui twathomaga ri maundu maria twathomithirio ri timo turathomithia thaa ici maundu ni mokite magicenjagia advanceaga ni industry kuraga na ndingithira ithiago ya ndandukite uri urathi ta riu maundu mau ma butu ithui tuoyo kai pencil karaini karia ndakwiraga na ni black ni kuri namba ingi gutio tuwe horo wa namba ingi twacoraga na black riu ni gugiukite ati undu ukuguthondekwo butu ikare miakeo etano utagutinda na kai pencil uhoro uyu wa tattoo hindi yo itu ndwariho ndia kwirire ni tuhuti twahuthagira twa mutitu riu ugakiria twakururaga ugakurura ati riu niwe andikaritwa no riu thaa ici twina machine twina technology ya gwika maundu mau okorwo renda kiria giothe urenda gucorwo mundu aikare muthaka handu hothe ni ukuhona gutire kindu utakuona kiria urabatara niguo na ndakiona ni tugukorwo tugikimenya nginya uria mundu akoragwo agikigemio na twari nginya horo wa maundu ma njuire tondu njuire nayo ni twike thiku ici andu matienda guikara na acorohia na nihi no hitie no ona natural hair ri he uria njuire irathondekwo thiku ici ukona ino ni natural akati natural no ni natural njega ni natural thaka you know kugu ona njuire ika ona utakinyete guku kwa beauty ona ni kuri na maundu maingi muno ona ni advancete ta riu ithui ri tuwe natural iri yari ho ya tene ri ni kurengererwo kana gucanura ugacoka ugakomereria riu ukaringaringa uraringaringa riu thaa ici ri kwina nginya indo products cithondeketwo purposely cia mundu ucio tarenda gwikira relaxer thiini wa njuire yake relaxer ni chemical ni uraririkana
ti chemical ti chemical rĩu hamwe tondu mundu ndakienda gwikwo uguo ri riu agagithondekerwo products ciake wenda kanyuire kau gaikare gagicainaga kamucainire uronera kuraihu wenda gaikare kahana ta gathogotetwo twina riu nginya indo cia kuhaka njuiri na mundu nake riu urenda ku tondu o mundu ura mathia magikuraga ri he mundu onaga we ndenda ku deal na beauty kana njuiri ni guthondeka hihi andu akaingi mathondekaga icio makeruta guthondeka maguta ni manjagiriria kihumo kiao hihi kiambagiriria gukorwo kwiha guthondekana ni wanyita ndu riu mathiaga magatuika riu ni guthondeka maguta natural hair ni relaxers icio hihi ni haha mundu ni ho angianjia nona haha riu turi wambe uke uthome ta riu he nigetha uhote guthondeka njuiri ri ni turi nyamu twitaga kosi tuthomithagia gitagwo trichology umenye njuiri yumaga atia kuma ngothi-ini ikuraga atia ihinda rigana atia wambe uerewe njuiri ya muafrika ona ya muthungu ona ya muhindi uerewe njuiri kindu giothe gitagwo njuiri understand waere wari ucoke riu umenye atiriri njuiri nari ihuthiraga products iriku ucoke riu kuma hau ri products ici ri ithondekagwo naki niki guthondeka gutukania nigetha njuiri no ikare na njira ino okorwo ni ya muafrika niki nakio gutukania nigetha njuiri no nayo ikare uguo wacoka wathi riu ucio ni mundu urenda njuiri twauga trichology iyo ni guthomera uhoro wa njuiri woka uhoro wa ngothi-ini ri ni tuthomithagia kindu twitaga anatomy and physiology uwerewe riu wambe werewe ngothi utanamihutia ngothi ya mundu nayo tondu ngothi ni itiganite wambe umierewe umenye atiriri ngothi nari ihanaga uu niki wambe kuguo ugie na ujuzi wa kuerewa ngothi ni ihanaga uu niki uyu acainaga niki uyu ikaraga ahunyukireire niki uyu ahana uguo waerewa ri ugacoka ukamenya uyu wa ngothi ino ri ahuthagira maguta maya uyu wa ngothi ino ri ahuthagira uguo to maguta wacemania na mogeka atia ukehaka koguo riu yambagia haha cukuru uke tukurute tuguthomithie uthie uguo uria technology irathire na uthie advance no nginya uthie ukurite uria mahinda marathie marakura na kaingi ni tuonaga uyu ni undu ni wa moko tu andu guthomera andu abatio tutingiteithika no muteithike mungienda mara no nginya makrietwo niguo na ngwenda twari horo wa riri tondu kaingire ugika kaundu ta riu ni twiragwo kaingi ongerera kothi yaku ya moko kana we accountant menya kana heka kaundu ungika mieke aria ikuo tondu kaingi tuonago maundu makunderu muno na mundu wa makeup artist na wa njuiri ni uguo in terms of mieke aria ikuo hiyo kigeria kwa dandura ni mieke iriku ikuo ya mawira nie mieke ona ndingimenina umu ni mingi mieke ni mingi to no igua urathoma kothi yothe okorwo ni ya ngothi kuguo ngothi ni kuga kuma okuguru ginya ngothi iria imutwe-ini umerewe ucoke uke njuiri-ini umerewe wamerewa ri warikia guthoma kothi ri ucoke riu we no decide ugi atiriri ni ndona raini yakwa nino ya massage waxing tugakuguide tugakwira atiriri riu we raini yaku ni weno uka branch otoria ndagitari athia cukuru agathoma agacoka aka branch akauga ndi wa magego ndi wa ngothi ndibone uguo ona oneno industry tunogwe hana mieke ni mingi ona utagutuika aikorwo ni wethukia wagia knowledge na waigua atiriri nie ndire a service person kuga nie ndire wa yota kuingirana na andu kuhutia ndihota tondu na hau ni hamatagai ni habatara ngoro nene ando kirene kiritu nikiamuremire nginya akimaringithania akimaringithania thi niguo riu no nginya ukorwo wi mundu wa andu na wiri ndi kuruta wira na andu na o haha kothi-ini no ri no tugutarangiria atiriri uriikaranagia na andu atia tondu kuri mundu uingiraga ugakora oka mweri wa mbere cukuru mundu uyu ona ndaragia na andu we ni ukiingira kirathi eke marieka agacoka akainuka no twaikara nake in fact umuragia atiriri thuamu nowe in fact meraga tahuraga igabisha muthenya wa mbere tugacoka mweri wa keri tu ni uri ora progress ukoraga riu ni turamabundithia no nginya wikaranie na andu tari wikaranie na andu iyo ni ucio ni undu wa mbere aikondo no nginya wirute ucoke wimenye kindu kia mbere ni wimenye ucoke umenye andu aria angi he ka unit tuthomithia getagwo people skills na ku interact na andu wimenye nie ndi njokire ngenagio niki
ndakaragio niki riu maundu maya maku matari mega ri tondu mundu akiri o tundu tari riu uthio tuthondekete nigetha uhote guikarania na andu tondu andu aya ni uri mabatara mathondeke andu aya ni uri mabatara handu hothe uri urathi wow haya twithi na mbere guku thiini wa Kameme TV turari horo wa andu ethi na kothi cia ugemu na reke ngwire to andu ethi aika tondu mundu we withi wake ona we hau oigwo ta miaka ungihota wika kaundu tondu njugaga tari wona andu aria miaka ya wethia thiite rimwe ni wikoraga maito ni arenda guthio hiki handu ni arenda mundu ungimugemia na hi mundu mekuiguthania nake koguo miaka ndukaigwa ni rakuhingiria koguo otuguthie tambe na ko tugikimenya maundu maya makoragwo magigika atia na nigetha tukorwo tugikimenya we ungiteithika atia ungiongerera kothi iyo atia tugithie na mbere na ririkana ni tukuona nginya maundu practical re makorwo magigikwo to kwirwo tondu he maundu mangioto ngwirire tima maitho maika no nginya wone uria undu uyu wikagwo na tugithia na mbere kana no gukunengeria ciringi 1,000 ciringi 300 kana bonus ya ciringi 10,000 hara thini wa M-Pesa pay bill ni 137171 account name ni gwikira ndemwa K na gacoka ugakorwo ugihotanira ciringi 10,000 ita bonus ciringi 100 kana ciringi 300 cita bonus ciringi 300 ciringi 100 na ciringi 10,000 cita bonus ndakwira haria hothe uri no hote gukorwo wi muhotani koguo all you have to do ni kuoya thimu yaku ugerie na wageria wongerere mieke yaku ya gukorwo ugikihotanira na ndina hotani angi eri gukorwo ngenengeria thiini wa ikereka riri koguo you never know kaundu kau urenda gukorwo ugika no ukorwo ugika nigetha ukorwo ukihotanira ashekeri icio ciringi 300 ciringi 100 na ciringi 10,000 gwenda tutaririe haria tondu ndona riu madam ni turona indo nyingi thini wa gicicio gitu iria ngona tari cio thio riu iria ni cio thio niyo twitaga makeup ukamba ugathambia thio waku wega uthambia no nginya nduthiaga wiki uhakite indo iria na rukungurwa na nginya thigino yumire ho koguo wambaga ukathambio thio ugacoka ukauhaka tumaguta wa uhaka tumaguta ri ugacoka riu ukanjia na kuhaka kindu twitaga primer okay primer ni ta tutaririe riu no itwe student niguo riu ri primary uhakaga nigetha indo iria wahaka ri maguta maria wahaka ri matikaingire thiini wa ngothi koguo umekagira tari base kana found kindu gia kugiririria indo icio itikaingire thiini wa ngothi ni kugitira ngothi yaku okay koguo mundu aigwo ni kwanjia huru guhakite foundation aca okay ndwanjagia huru ukamba ukauthambia ugathera wega ukaruta giko giothe ukahaka riu primer yo igitire ngothi yaku ugacoka riu ri umenye rangi wa yaku tondu marangi namo mandu ni matigarinite kuri andu eru kuri andu megatagatiini kuri andu airu koguo riu ugucoka ucagure ta riu we ugucagura cia mundu mweru ona ucagure namba imwe ya mundu mweru ucoke riu ukwanjia na kindu twitaga foundation foundation riu ni ya gukuhe rangi umwe uhanane handu hothe niguo tugithie kaingi kugura ni wonaga rimwe ni urahingicika tondu weru waku tiguo weru wakwa niguo na weru wakwa tiguo weru wa mundu uri ungi koguo ri ona uri aguteithiriria ri kurora ri nake ni akoragwo ekitwo ni atrainitwo nake no nginya akorwo na riri okite cukuru kana na knowledge ya kumenya atiriri rangi na ri ihakagwo kindu kina na atana kwenderia ri ambe akugerie haha ni hageragio kaingi wona makigeria haha no the perfect one ni haha Juline haha no na kiraru haha haha uguo ukahaka nigetha hanane na nigetha hanane na ngingo ndugagikorwo atiriri uthio ri ni wa mundu tofauti na yo ngingo ri ni ya mundu ungi moko mahuritwo moko makorio kana no ma mundu umwe na aya otho kuri ona andu wona atiriri matireka matoi arenda kuoneka ni mweru kuri andu mari oku na ni turenda moke cukuru nigetha andu matigakiona kiongo ni kia mundu umwe ngingo ni yongi na maguru ni cia mundu ungi 3 in 1 ni moke cukuru tumathomithie 3 in 1 in one human being yes matiratwarana haya tuhaka foundation ile yagirire tuhake foundation ile yagirire tucoke tuhake ga powder itagwa atia na gikuyu bota no foda bota
Nĩ bota. Ĩtagwo boda. Ũcoke rĩu ũmĩhake wega nĩgetha ĩnine kũmetameta kũrĩa. Kũhenia one kũhenia kũu. Wacoka wamĩkĩra wega yahanana, make sure nĩ wahanania kila handũ. No rĩririkana kũhutia nginya haha njuĩrĩ-inĩ. O haha ũguo. Hĩndĩ ĩyo nĩ wĩkĩrĩte njuĩrĩ yaku tuge nĩ andũ a wigi. Nĩ wĩkĩrĩte njuĩrĩ ka andũ wĩkĩrĩte. Okorwo wĩ wa wigi rĩ ndũkorwo mĩkĩrĩte. Twambaga tũgagũbunga kanyamũ haha ga kũgitĩra njuĩrĩ yaku nayo ndĩgakĩhane ta yuma kũhakwo gwĩkwo make-up. Ona ndĩgakĩhane bota. Nayo ndĩgakĩhane boda. Wacoka rĩu wahanania ũguo rĩ, ũgagĩthiĩ rĩu kwĩ mbutu. Mbutu nacio ikorwo cienjetwo. Nĩ tũhũthagĩra kanyũi, nĩ tũhũthagĩra rũrigi, nĩ tũhũthagĩra kanyamũ twĩtaga twiza ga gũcicomora ũguo. Okay. Icio no kanyũi ngwĩciria no he andũ matangĩstanĩruo. Tondũ threading nayo na tweezing ciĩruo. No nyiraga ta kau gakũmunye tarĩko keruo makĩria. Rĩu ũkoraga atĩrĩrĩ, andũ matigana ta rĩu tũngĩkora mũndũ nĩ tũmenyete ũhoro wa ngothi. Kũrĩ andũ me ngothi sensitive. Rĩu koguo ũcio rĩ, ũcio ndũngĩthi kuoya rũrigi tondũ immediately watũmĩra rũrigi rĩ, ũkoraga nĩ atunĩhĩrĩra. Naiba. Rĩu rĩ no nginya ũkorwo menyete nginya no nginya ũkorwo na understanding ya ngothi. Ĩno nĩ ngothi ĩrĩkũ? Nĩ ũgũkorwo na ngothi. Nĩkĩo andũ angĩ ma prefer kanyũi. Nĩkĩo ma prefer. Okay, gũkĩrĩ mendete, matiendete ruo. No ũndũ ũrĩa wa kũmakania nĩ atĩrĩrĩ, no ona kanyamũ kau gakũgucia getagwo twiza na rũrigi na wax. Tondũ tũhũthagĩra nginya wax ya mbutu-inĩ. No, ũkote na wax. Haya, kwanja ĩyo nĩ ndagĩka ũguo. Ũgahaka irio ũtarenda ũkaruta ũguo. Ihenya. Icio cikaraga mũno ingĩkamera gwĩ kanyũi. Kanyũi nĩ imeraga na ihenya. Nĩ ikumera na ihenya. Nako ũrĩa iramera na ihenya rĩ, noguo rĩthiaga harĩa gwĩka atĩa? Gũtinda ũkĩharahara. Nayo ngothi ũraharahara ũramĩka atĩa? Nĩ ũrathũkia. Nĩ ta gũtua njĩra arutwo akwa nĩ ta gũtua matunda matarĩ meru. O hingo ciothe wĩ harĩa ũrĩcogothire ona rĩtiĩruha. Rĩu ũguo nĩguo wĩkaga ngothi. No rĩu andũ arĩa me sensitive rĩ, harĩ ũrĩa rĩu tũkĩhũthagĩra kanyũi kau nĩgetha tũtigathũkie ngothi yao. Ũgagĩcoka ũgacora mbutu icio wega na rĩu eye pencil. Na no ũhũthĩre nyamũ ingĩ twĩtaga gel. Kwĩna gel ya eyebrows. No wĩke tattoo na no wĩke microblading kana micro shading. Tattoo nĩ irekwo nginya mbutu. Nginya mbutu. Kamacini kau gagatheca. Gagatheca ũguo. Na nginya kwĩna hina. Irakĩhakwo ya mbutu. Rĩu kĩrĩa rĩu ndarĩkania na mbutu gũcicora ũguo na eye pencil ndĩcoka njoke na kanyamũ kangĩ kahana rĩu foundation ĩrĩa tũhakire getagwo concealer. Tũgagĩka kĩndũ twĩtaga highlighting. Rĩu nĩgetha cikioneke ta rĩu ũguo ndĩrakuona. Ũguo cionekire. Rĩu ũguo rĩ nĩ gakĩhĩtũkĩire hau nĩgetha cioneke. Twahe mbutu rĩ, nĩ ndĩrona thikũ ici na internet no mũtrendithie andũ mũtirĩ guoya mũtiĩtigagĩra mũndũ athiĩte handũ no menyete rĩu hina ndũngĩ reverse njĩka nĩ ra reverse ndĩrarivaceka tattoo ndũngĩcokia na micro shading ũgakĩhakwo nĩ mũndũ ikaroo kana rangi niĩ ndĩ mwerũ ngĩhakwo cia black ndũngĩhakwo black ũgakĩmũtũra rangi wa black ũroneka ũrĩa oya rĩro ncici ũroka rĩu kĩrĩa gwekire rĩ ndakwĩrire no nginya twĩyethere no nginya mũndũ ahĩtane nayo koguo ũrakora atĩrĩrĩ niĩ nĩ thire harĩa na nderorera ndinenda kũmenya atĩrĩrĩ atukanirie ya brown ya mũndũ mwerũ kana atukanirie njirũ na nĩo tũrera wega no wega gwĩka ũguo mũreka ũkai cukuru rĩu tũmũbange wega kana ona wewe wamba gũthiĩ wambe ũthuthurie no hinya ũmenye ona niĩ ũngĩũka ndingĩkwĩra atĩ ndĩgĩthondeka ũũ ũrĩmenya baadaye kesi baadaye ndicemerekire ciene ĩni thimũ-inĩ ona ngatũmĩrwo ngakuonia nona wĩra ũrĩa ndutaga nona ũrĩa njĩkaga ũgakĩona no gaikara hau koguo nĩ hinya niĩ customer nĩ hinya amenye although rĩ kũrĩ o marerorera na mageka kĩndũ kĩega ũrĩa kwagĩrĩire no rĩu heka gatithio ũrona na nĩo tũrera atĩrĩrĩ ũkacukuru ona okorwo nĩ wiki ĩmwe ũhote gwĩka ũrĩa kwagĩrĩire ũkacukuru nĩ wiki ĩmwe tũgũbange no gũkuonia gũkwarĩria hanini onokorwo nĩ wiki ĩmwe ta rĩu tũkĩrĩ na offer ya makeup ya wiki 5 ũgoka ũguo imagine wiki 5 ũkarĩkia ũgathiĩ wĩ mũndũ mwerũ haya tũikũrũke twarĩkia na mbutu na mũndũ mwerũ rĩ ahũthagĩra ya brown na harĩ ũrĩa ĩbĩndagithio no ona no ũtukanie black na brown but ĩraririkana nĩ shade ĩrĩkũ nĩ tondũ he brown njirũ mũno brown ĩtarĩ kĩrĩa biũ koguo andũ erũ tũmeraga mahũthĩre brown na mũno tũhũthagĩra namba 18 tũhũthagĩra namba 3 ũguo twarĩkia mbutu rĩ tũgacoka rĩu tũgoka haha
gukigemia haha iguru hetagwo haha iguru wa butu hau uguo haha uguo hau hekagirwo eyeshadow hekagirwo riu kindu nyamu twitaga eyeshadow eyeshadow ni ya gwika atiriri okorwo wina maitho manene ri ni tukumihaka moneke ni manini o ni he ikunderagia he ikunderagia no wakiona guthi cukuru ni kwega he andu mahakaga tu mahake he ikunderagia he itumaga riu okorwo wina tunini ri tuonekane muno riu tukamihaka hari uria tumihakaga twambagia na rangi haha twetaga transition ya kugayania haha na haha nduona haha he handu harikiru haha maitho-ini uguo riu tuhakaga ihanaine na ngothi yaku itaroneka muno tugacoka riu haha tukagania ta maita mere tukahaka njeru muno haha nengi haha uguo twariki uguo ri tutigugiuka guku lashes-ini na tari guo ndona rutari hari guo harathie na mbere ni megutuonia nigetha tukorwo tuge tukorora practicals no nginya nigetha tukimenye tukona tugitaukagwo one mugathio uguo mugitaukagwo uguo murona magika aya na ni arutwo akwa ngwiciria ni umenyete uguo ni ndona riu ndugagithakire muno makaide wega aya tuima maitho arafu riu tuuma maitho ri tugucoka riu tuke hari kindu nakio kiumite tha ici gitiari kuo tene ni twikaga highlighting and contouring wena iniuru rinene ri tukari nyihia haya makeup ni kunyihia ona guku ta riu no nginya umenye nginya face shape ya mundu yothiu nigetha ukamenya ni ho batie ta riu tugaga atiriri ovori niyo shape iria perfect kugo uthio wothe kana woka wina crowd ni itumbi iyo ni aya mahana itumbi riu ucio ni aya round tutwarwo aya round tutikumutwara kundu kiria tugwika ri ni gu correct na makeup tugubange wega riu uhane ta itumbi okorwo wina uthio muraihu hari uria tukuwika na makeup niyo twitaga contouring and highlighting riu okorwo wina kaniuru kanini kindu kinini ri tuhakaga product gikoneka muno gikaneneha kindu kinene ri tukihakaga product igutuma kinyihe nikio midugu inegena tondu midugu yabe kuone hano wana wina makeup ikuone rucini wokira kana mwagicemania nake ikairia kuri inene nyihitio uinira iraihu ri nyihitio mugagithie mugagithambira ugathera na ni kuri makeup ya gwithambira ni kuri makeup waterproof ciekuo product midada ni tukwenda ndunginya no hano soki tuthambire nyumire hau uyorera mwathania nyumbi urigu atiriri uyu uri nowe ikari niwe kana no tihinda riri it's very early okay kuguo niri no hoti wa kaikone kunyihia kana na maundu mothe ni ukumenya Kero ta imagine mweri umwe ka wiki ithano umenye maundu mau mothe na wanjie kuona mugate wao muthenya twaruga riri ha he maitho ri hena nyamu irongererwo guku ici one lashes icio ne heingi irekirwo hau na heingi anga mundu aethamba uguo haya riu icio nacio ri iganitio maita matatu ona ni maingi makiria no irio ciwekaine muno ni maita matatu ugakora he karia kamwe kau ambaga wetha wathambio thiuri ugagekira utanekirwo makeup na he tutatu kana twiri tumita cluster ugekirwo utanekirwo makeup warikia guthambio ino engi urona ni ya vua vua iyo rikirwo warikia icio tangi haica nduthi icio itiendete nduthi icio ri tucietaga strip lash icio ri urikira warikio warikio ndwikagirwo before tondu riu no amenya ndikire no hoti muingi wa kwenyitirira to ni kanyamu kamwe riu iyo turimikira twarikio korwo niyo haya tucoke twina eyeliner twikagira o maitho maitanariganirwo iyo nayo ri bado iri no hoti wa kutua ritho riaku rinene kana wakuri ino ya haha thi ino twikagira uguo ino hoti wa kunenehia ritho riaku na ino hoti wa kurinyihia gugo to gwikira kuri aingi mekagirwo kwigemia riu warikia hau ri he nyamu ingi nacio twikagira maka icitagwo blush kana blusher iyo ni tofauti na highlighter na riu yo ni kindu tofauti
ona korwo twakua ciothe tutingiona ha guikara ni ria inyingi ni ria inyingi riu blush iyo nayo ri andu eru ri ni mari rangiria mahakaga ni cia kuhe makai ni cia kuonania guku cheekbones ici abujubuju cionekane muno kuri iria cikwenda cionekane muno kuri iria ikunyihia tondu gukiri ukiri na makai manene riu nake mundu mweru ri hari rangiria hakaga ta pink red tucita warm colors nake uyu mundu muiru ri ndangithi kuhakwo cia red nionekage funny kuguo cio nake hakagwo gold brown icio ihana uguo tuciitaga earth tone colors riu icio nicio nake hakagwo guku ukarikania na guku ugacoka riu ugoka lips nacio ni itiganite kwi wina nene kwi wina nini kwi wina itaiganaine wa iguru ni munene wa thi ni riu itiganaine kuguo riu kiria twikaga ri tuhuthagira kindu twitaga lip liner okorwo ni nini ri tukongerera nigetha cioneke inene uria tucoraga na no ithuĩ twakorire mundu no nginya tutie twakaga mĩena nĩ kuna tutiona twakaga nĩ twari na kaidea no rĩu twagĩthoma rĩ nĩ twamenyire okorwo wĩna lips nene rĩ uhakaga hau thĩinĩ ino nona karaini gaka tugetaga lip line gaka waheirwo ni mwathani tugetaga lip line na no kari mwena wa thi okorwo ni ciganaine ni nene cieriri ukuhaka thiini ukuhaka guku thiini wahaka thiini ri ugacoka ugetha lipstick itari bright nigetha ucinyihie okugo lipstick bright ni nene hagia iromo ikonanio ngakuonera o hario kugo wina nini ri no nenda cioneke inene ri haka bright red maroon piniki no riu thiko ici ri ni ona kwina kindu tweta fashion and trend direnda kumenya cihana atia oko ni red irauga niyo twagi nayo kana nene direnda kumenya tuthiete na hena andu na ndio kana ni part ya uhoro wa ogemu marekwo iretatwa lip K ugathi kanenehio thu surgery he surgery irekwo na gikone nene muno ri ikanyihio na riu no mugukorana nacio no tugukorana nao riu ri kiria twikaga ri twi in touch na andu aria mohigireire maundu mau magu correct tondu ithu tutigikaga surgery ithu no ku enhance beauty riu ri ni tukoragwo in touch kana tukoragwo twi connected nao nigetha riu ri twagia na mundu tocio ri hari ugoka kwire ni ndirenda cihane anga cia Kim Kardashian ndirenda cihane cia Beyonce etago ajo riu athie marekani ajo na Beyonce matirakuhaniriria riu wakirutaniria nigetha riu ngagigutuma mukarikanira agagithondekwo angacoka riu nie ngacokerio ngamuria atiriri riu ukwenda tucihake ukwenda cioneke muno ukwenda cinyihanyihio muno akwenda cioneke muno na ni ciongererwo riu no ino guo ngugika tondu ndu wa mbere industry ino itu ri ni turoraga need ya client muno arenda ki niwe wa bata kuri uria nie ngukwira no igwa riu mathomo mau ndirakwira maingi uguo kuri utakumenda ndarenda ndukendare nie kwanja goka na gabica ndironire ndarenda gutaro ndarenda utaro ucio riu kiria twira tugaga kana twikaga ri ora tugithomithia ri twera gucoka mehana tumeraga atiriri agokaga kwira ndirenda kuhana riu ri twiraga arutwo itu kana ona tani tugaikara thi nawe ngakwira atiriri urenda nona uthio waku ri ndeko uri nduguka undu muna ndeko urenda ri ukuhana undu muna agakwira nie ndirenda undu ungi ndirenda gabica kariku ndio ndungi njui no guo njui kuguo riu nie kiria ngwika ndita njoki ri no kumuthondeka uguo kuguo in case yondu wothe ri niwe ugukorwo na ni wendi wake kuguo ni twendete muno kuhingia wendi wake tariu no ni icio urauga njiru ati butu ni hakirwo hina kwi urenda ndironire igaka na ndaraheka uhoro na ni ukimureka riu no ni ukumutariria umu advice twiraga arutwo aitu atiriri mu advice haria habataranikite etikira ri sawa we wakinya thoko ri ona murutwo hothe handu hothe we ni ku advice angeigua ni sawa angerega we guthie na mbere we ugwika uguo arenda uhingie wendi wake
Tari horo wa ngothi ndwaru kana ngothi na tuge manyaganyaga kana itari even tondu ti ngothi ciothe ihananaga na kaingĩ nĩ tuonaga nginya rĩrĩa teenagers tarĩu marakũra na no wete rĩu thaa ici makeup ĩrahakwo nginya nĩ andũ anini mũno ithuĩ twanjirie kũhaka makeup tũrĩ andũ agima Andu thaa ici mũndũ agĩkinya 13 14 ena ka pencil ena ka lip gloss ena foundation no he stage yo makoragwo you know ngothi hana agĩkũra ĩkahana kĩũndũ kĩho no natumia bado nĩ ũndũ wa hormones nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte ngothi special ĩkũmenyererwo atĩa haya ngothi rĩ kĩndũ kĩa mbere rĩ nona tarĩu ũcio teenager wambagia kuona reaction ya ngothi yake harĩa akinyia mĩaka 12 yanjagĩria hau ũguo hau niho mũno wonagĩra ĩgĩthiĩ ũguo araingĩra class 7 ũguo hau niho wanjagia kuona nĩ iracenjia rĩu rĩ ithuĩ mistake twekaga tene itũ rĩ wonwo na kau rĩ wanjagia gwetherwo indo cia haka gĩkĩ cia kũnina thundo ici na nĩ natural tũtiramenya atĩrĩrĩ nĩ stage nginyu ya ihinda rĩu rĩu thaa ici rĩ arekagwo aikare o ũguo ũkamũreka mwĩrĩ guo wĩ balance nginya harĩa igũthirĩra cio cienyewe cingĩrema rĩ akinyia mĩaka ta 30 rĩ tũkamũtwara kwĩ dermatologist ndagĩtarĩ wa ngothi tondũ rĩu ũkoraga nona rĩu ngothi teyo he ngothi ĩkoragwo na maguta maingĩ ĩrutaga maguta maingĩ na nĩyo rĩu no nginya maumĩre nginya ũthiũ-inĩ nĩ ũkũmona gũkũ nĩ ũkũciona gũkũ maguta maingĩ ĩkagĩa na condition twĩtaga acne oiri mũndũ wothe wĩna ũthiũ wĩ maguta maingĩ ũkoragwo tugaga nĩ prone to acne kuguo no ũgĩe na ũhoro ũcio kuguo tũgũtũmaga kwĩ ndagĩtarĩ wa ngothi ũhotaga kũpunguza maguta marĩa nacio hormones igakorwo cieka atĩa ciĩ balance arabu ũgakora atĩrĩrĩ o ũthiũ nĩ ũrĩ maguta maguo marĩa ndoka ndakuona ũguo ngauga ndĩrenda karotho kahuria manjokio thiĩte namo ni ũguo ndona no ncizi ahana wĩhaka akĩ ihenya ngũrara ngĩthiĩ hena ũgwati tondũ ngothi yaku tiyo yakwa he mũndũ ũkwĩhaka maguta agĩũka na agĩkinya ahunyũkĩte tũramũria kotana ĩhaka maguta dry skin inyuaga kũnyua tondũ mo maguta marĩa irutaga thĩinĩ wa mwĩrĩ wayo rĩ he glands twĩtaga sebaceous glands irutaga tũmaguta tũni rĩu nawe rĩ ũgakĩoya product ciĩna maĩ maingĩ wehaka ũthiũ ũrĩa rĩ nĩ kũhunyũka makĩria hena ũngĩ naguo ũgũkora o haha nona T-zone haha ũguo forehead gũikũrũka ũguo haha nĩho ũhenagia nakuo gũkũ kũngĩ rĩ ĩyo tũmĩtaga combination kuguo thikũ ici ũrakora na njokerie ngatho andũ arĩa mathondekaga maguta nĩ marandĩka harĩa ici nĩ cia oily skin kuo no kĩgũra nĩ wega gũthoma wambe ũmenye ngothi yaku nĩ ĩrĩkũ na nginya twĩna technology twĩna macini ciĩkuo ũroka ũguo tũgagũthambia ũthiũ tũgakũingĩria hau ũkaingĩrio hau rungu rwa macini ĩyo ĩgathoma ĩgatũrutĩra ũthiũ waku ũroneka ta rĩrĩa yathiĩ ta nĩrathikũra no gagĩtaũkwo no ndĩkĩrĩ na ũru no nĩrakuonia twaingĩra kĩmungu kĩrĩa gĩathiĩ ndĩrĩ na ũru wĩnaguo no kwenda kuga non-cizi ũthiũ wake nĩ ũrĩkũ ũgacoka rĩu nĩ ĩraheana procedure eke 1 2 3 na hũthĩre indo ciĩna maguta maigana ũguo ĩteithĩtie mũno kuo maũndũ nĩ mokĩte mahũthĩte nĩ technology mũtũrĩre ũhũthĩte atĩa ũhũthĩte kũhũtha nona wamenya ngothi yaku ona ndũkagiĩka ũkamenya ĩno nĩ ya maguta ĩno nĩ combination ĩna normal to oily ĩno nĩ dry ĩhana ũguo na rĩu warĩka kaingĩ tondũ nĩ tuonaga nĩ ũrĩkaga no rĩmwe na twari nginya tarĩu atumia mohete nda tondũ nĩ wonaga ngingo na ũthiũ nĩ maũndũ merĩ tofauti waguo nĩ kũhaka hihi products nginya ha rĩu rĩ tũgĩka makeup na facial nĩ gũthambio ũthiũ facial nĩ gũthambio ĩyo nĩ gũthambio makeup nĩ kũhaka ndĩrona ũrĩa mathire na mbere makeup nĩ kũhaka kuoguo rĩ nona tugaga ũthiũ wambagia haha ti haha ũthiũ wambagia haha ha gĩthũri this is part of the face kuma haha kuguo kĩrĩa gĩothe ndĩhaka kĩrĩa mbia nĩkĩo tũikũrũkagio ũkahakwo nginya haha ta rĩu na arabu nĩ gũkũringana ũrĩa ta rĩu ũguo wĩkĩrĩte na nĩ woka gũkwambia haha okorwo njĩkĩrĩte kĩrĩa gĩkinyĩte haha rĩ no nginya hutie haha nĩ wanyita na nginya matũ no part of the face namo matũ matigakĩhande ta matigĩtwo nja arabu wonage maya nĩ ma mũndũ ũngĩ
kana rĩrĩ nĩ mahake na matarĩ mahake na tofauti ona as much as ũhũthĩrĩte indo cia ngothi yaku wona no mahutagio when it comes to makeup no nginya ũrĩ mahuti okay koguo rĩu ũthiũ tuga wambagia haha no nĩ gũgũkĩringana ta rĩu ũguo we ũkĩte tũgũkwambia haha kĩrĩa wĩkĩrĩte yes kĩrĩa wĩkĩrĩte okay na kĩngĩ nĩ nyonaga mũndũ akĩũrio kana ĩyo nĩyo nguo ĩrĩa ũrekĩra finally good ta rĩu no mũhiki niĩ ndingĩhaka mũhiki atekĩrĩte gown ndũkũmũhaka ndũgwĩkĩra gown arĩkia kũmũhaka ndĩmwĩkĩre nĩgetha rĩu kũrĩa guothe kũrabataranĩka tondũ rĩu niĩ no nĩtuge ndĩmũhakire haha no gown nĩ ya haha okay harĩ ũngĩ nake ũgũgĩũka yake kinyĩte haha ndiũka ũrĩa ũraciona hena cio fashion nĩ okire kinyĩte haha na haha nona okay rĩu nona rĩu nĩ ndĩrabatara kũrora maũndũ mau rĩu wĩkĩre arabu nĩgetha ona ndĩgakĩgie gĩko yes nĩguo na tũgĩthiĩ na mbere tũtarĩrie tofauti ta rĩu ũrĩa ndĩrahakwo thaa icio mũthenya thaa ici kana mũirĩtu ũrĩa arahakwo rĩ tiguo mũhiki abataraga ũtiganu wa magongona kana maruga na mũno ũhiki nĩ mũreka hiki maũndũ tũrameka atĩ nĩ mũreka hiki maũndũ na mweke kwĩra nĩguo njĩra mũhiki if there's anything ũngĩenda kũ invest nayo ta maka nĩ mũndũ ũramenya ũrĩa areka na makeup nĩguo mbica ici nĩ cia forever and never amen ũgũtũra ũcionaga ndanona wigi aumire ĩkĩrĩtwo ũrĩa tagĩrĩire igagũthũkĩria mũthenya no rĩu rĩ tofauti ya especially ũhiki tondũ ũcio nĩguo kaingĩ nyonaga nĩguo wĩkĩrĩirwo mũno na makeup ũtiganu wa makeup ĩyo na ĩno nĩ ĩrĩkũ haya ũndũ wa mbere rĩ mũhiki okĩte kwĩ mũndũ ũthiĩte cukuru na akamenya ũhoro wa makeup rĩ nĩ twĩkaga nyamũ twĩtaga trials no nginya wambe ũgerio no nginya wambe ũgerio ona facial niĩ nyonaga atĩ mũndũ arauga ndathi facial njoke njĩkwo makeup facial wĩkagwo ta a week before your wedding nĩgetha ũthiĩ ũkorwo wacokana warura wecokania ta nyanya ya iganjo one tũhe time facial nĩ tuge ta rĩu nĩ thukagio ũthiũ tondũ rĩu wamenya he indo twaruta gĩko nĩ twaruta tũrimarima tũrũ tũpũci rĩ nĩ tũtũhingũrire okay nona nĩ twaũhingũra koguo ũthiũ ũyũ nĩ mũtheru mũno nĩ twauruta nginya dead skin koguo rũciũ njoke na makeup yakwa rĩ nĩ ũrona koguo ona primary ndĩhaka nĩ ĩrĩhotwo nĩ makeup ĩno ya mũthenya yanjie gwĩka atĩa gũitĩka koguo wambe wĩke facial a week facial ya mũico tugaga wĩke ta maita matatũ kana mana ũtanahika okay tũtaneka ũhiki ũtaneka ũhiki ta rĩu ndũramenya nĩ tuge nĩ wamenya ũkahika mweri wenana koguo na tũmĩkaga once a month koguo ũgebanga mweri ũyũ nĩ ngathi facial ũyũ nĩ ngathi facial at least 3 times before ona ũtarĩ weka ona ũtarĩ nĩ wega nĩ gũkũringana nĩ rĩu ũkoraga andũ nĩ gwĩkagwo facial ona ndamĩũĩ koguo nĩ wambaga ũkamũtarĩria nona nĩ habatara gĩthomo kĩingĩ ũkamũtarĩria ũkamwĩra facial ĩkagwo makeup nayo nĩ weno nĩ wanyita haya rĩu nacio ici wanjũria ci ũhoro wa maruga-rĩ o makeup o igongona nĩ rĩ makeup yarĩo na tena nĩ kũrĩ personality ya mũndũ very true kwĩ mũndũ ta rĩu kwĩ mũhiki ũgũka kwĩra okay mũthenya rĩ kaingĩ kĩrĩa gĩtũngaindaga nĩ ũtheri ũrĩa tũrahũthĩra ta rĩu ũtheri ũyũ ũrari kwaya makeup jamu matawa marĩa tũrahũthĩra ndathi nja rĩ ndĩhũthĩra ũtheri wa riũa koguo ndirabatara marangi na rĩngĩ ũkũhakĩra haha thĩinĩ ndĩrabatara earth tone brown dark brown mau matarĩ macamu nĩgetha ona ndathi kũrĩa nja rĩ andũ matirĩnyona ta kĩndũ kĩramakania koguo no theri no ũramata makeup twĩtaga lighting very important mũthenya rĩ ndĩrahũthĩra ũtheri wa riũa ndathiĩ office ndĩrahũthĩra fluorescent mostly bulbs ndathiĩ evening ndĩna ũtheri ndĩ tene twametaga disco lights mau maikara magĩcenjagia ũguo rĩu mau namo mabataraga marangi macamu hena ũhiki mũhiki ũyũ rĩ kũrĩ mekagĩra ũhiki garden kũrĩ mekagĩra ũhiki kanitha-inĩ kwĩ magwĩka indoors kũndũ kwĩna maũtheri mau makĩrĩa kwĩ me beach-inĩ koguo mau nĩmo maũndũ ma kũrora no nginya wambe ũrie maũndũ mau mothe koguo mũhiki nĩ mũndũ ti mũndũ ũrakũrokera ku na nĩkĩo ũrona maũndũ mau makĩhanĩka ti thuoru
Mũingĩ toy. Nĩ rĩrĩ aiguire kwĩna makeup nake ndũgwĩkwo makeup na rĩngĩ ndarĩeka arabu ekwo rĩa mbere mamũhiki mandagũthaitha ndũkanekwo makeup ũtarĩ wekwo ũcoke wĩkwo mũthenya wa ũhiki ũgũtinda ũrorete andũ ũrigĩtwo nĩ atĩa hana atĩa nikio twikaga trials nigetha wambe wone ũrĩa ũkahana ukauga atiriri ndikenda gucamo kuhana ruta haha tugagwika full makeup ira ngawika muthenya ucio wi sawa nayo no kurura nayo no na wi comfortable na ahikingire nduna ti akenu na ni maundu maingi Ndiũririe thiriri sekeri muhuthirite nyingi gitoyo niguo kigeire sama ngari no pi rwimbo ni rũrũ DJ na MC mahana ũguo no mũhiki ndaraheka ũhoro aikari no ni muthenya wake ngai ni kwenja ndie ndakuona ta ucio ma no ti kwenda na nikio riu turamera atiriri no ona wi muhiki ona wi mukuru gutire na age limit ukatu understand uelewe kana guka wiki twina wiki ithatu wiki igiri iri okwenda ni tugugufundithia no menye na riu ri tucoke tukuhake muthenya wa uhiki utakinyite ta maita maya nginya riri okauga ndi sawa na nikio onaga makiuga ni mararihio ko tigoro tondu nikio makeup itwikaga yo hiki goro ni tondu riu nona no ndirakuhaka oteria ngakuhaka muthenya uria o maita matatu gwakwa kuriri no irahuthika na mathaa no anyita horo ucio na muhiki arokagirwo thaa 10 muhiki ni abatara nie ne njoe gitehe gitumi kiega biu ya kurokera arokagirwo tene maundu ni maingi muthenya ucio meyumiragia maingi ugakora nginya kiratu na ni aroi na indo ciake ni aroi hariri gitironeka muthenya ucio tigwenda Riu nikienda gwagokira tene akagia na ihinda ria gubanga maundu make. Teru ngothi turona haria iyo ni ino tumitire dark skin kana melanin yake we titaithwe. Ere ni medium tone. Ni medium. Okay. Na ni andu ingi maugaga chocolate. Riu tutimeta chocolate. Maundu ni macenjetie. Niguo. Riu ira ni medium tone, ti mwero ti muiru haria gatagati-ini kuguo nake ri agucagurirwo orangi urahanana nake urahanana na ngothi yake. Okay. Maitho make we ri taru ona hana haku kindu kia pinki niguo haya maitho make ongi marona uyu client ri me hau gatagati-ini. Okay. Ti manene ti manini hau gatagati-ini kuguo riu ona hakitwo eyeliner no ri ndire na effect nene ya kumanyihia kana kumanenehia. Okay. Haya mwereri wa Kameme TV tugathi na mbere kwaraniria na mundu ugwitwo Njoki. Turari uhoro wa ugemu na ona kiri hau we mwenyewe ni urataukwo ona ngiko ni guthi urathi guthondekwo ni mundu ni wega ugathi ugathondekwo umenyete na wimenyete ta riu ndaigwa-ini urone undu rikagwo rikanyiha makai makanyiha koguo onawe urathi gukorwo gikorana na mundu uria uthomeire ni wega at least ugakorwo na knowledge kanini ka kiria urahakwo na uria urakorwo ugithondekwo tuguo iga tondu bottom line ni we agithukume na we ukorwo wi uthaka ikorwo kindu Njoki agweta ndake na ati makeup ni ya ku enhance kana ni ya kuruta uthaka ucio waku tiwo gucenjia utuike mundu tofauti na utugithiaga na mbere kana wina mweke wa kwihotania ciringi 300 ciringi 100 kana bonus yaku ya ciringi 10,000 hari ni M-Pesa paybill ni 137171 account name ni tugwikira demo K na tugekira ciringi ciaku 99 137171 account name demo ni K ciringi ni 99 ndakunegeria ciringi 100 ciringi 300 kana bonus ya ciringi 10,000 haria hothe uri ugakorwo ukiri muhotani 137171 account name demo ni K ciringi ni 99 ndego wa Nyandarua ikuona ukaiga geithia andu othe ya my home county kule Nyandarua. Michael Bugwa no wageithio ni Michael Bugwa kuma Coventry UK. Niko nikiwa Thungari ucio ni wa Jerusalem na Pamka wa Million na wikore mena wa Thika ni ngatho na mburu wa Pipeline wikore mena wa Pipeline na mundu gwitwo Mary Hector wikore kia Mwangi Gaturi ni ngatho ni gukorwo ugikinyitanira na ithwe. Ngwenda twari horo wa maundu maria misconceptions kana maundu maria oiguaga meho ma industry no kana thoko ino yogemu. Yes. He maundu tukoragwo no tugeni tuma meet tubakuite na tima tiguo no kwa hujirio ukiona tarima ni maundu mariku mahitu mathathaurire ri ni undu mwe kwa Joshua na ni hurana naguo matwiragwo twi mucene muingi ati ungi ati wenda kumenya uria kurathi
igira saluni imwe thoko igira hau niho kumenyera maundu mothe hena kauma hari ho tene gutanagia thukuru ici thukuru ici ciokire guteithia ta hindi ndakwiri hindi wengi nitumarutaga waragia atia ni topics by the way ni kuri topics iria mubatie ku discuss mwi salon na ni hari iria mutabatio na hanini ku discuss kuhunjia kana kwaririria client angioka na riu ni arakuhe uhoro we ni witikie riu oka no horo ri we niwe uhuthire ugi waku umudivert wona kwanja arakwerekeria siasa wona arakwerekeria wetagwo atia tribalism maundu mau ma ukabira nona maundu mau ma udini ni kaingi ni marehaga kiria njukaniriro nyingi ndeto ciene riu undu ona he kindu twita professional ethics no nginya woka cukuru tuguthomithie ubatie gwikua atia ubatie kwaria mariku koguo na umenye client waku kuri aria matihuanaine kuri aria kuri akiri kuri okagekirite earphones ciake kana headphones darenda story ngi kugo niwe therapist o study client waku no korwo ni hari story mureri reke twaririe kiria ndiragwika na go advice hau riu mau nimo maundu riu kau niko muno ni kau nikuonaga kau niko muno karehaga thina gaturehagira thina ona heri twatene twetagwo mwetagwo atia iria riri uru ona tari uguo itikite ngai munene ati mundu wika andu akanitha nginya tha ici ni maretikira mundu wina makeup tene gutiari uguo twetanagio na andu acio ni uramamenya ndikwenda gwika aria na kuria ngai ni mwetagwo ni akire guo kwari anga ni ndwarangi mutune wa ndwara ndu tiga kwanja ungionekanirie uguo wigemetie uguo uria ri ndari na kiria ngai no rundu ri rangenia andu ni maroka ma embrace te maundu mau na magathie makiriganagira kwera twambe twikirire tugicokereria ri twari uhoro wa ru mundu ni arikia kwiiga thoko-ini kana kwi deposition market-ini tondu ronire ka joke handu ati ungiingira wambe utunguona tuo turatu Orio kunywa sai kana ka waini kana no heote muthuguiti bia iyo ndio koro kana sio ko no nginya twethe mugate ngibeta ndora no nginya twetane nayo nigu tukwari horo wa riu mundu imari agwitindika atia nigetha tukorwo tugikirikiriria na no tukamba gugikiria ririkana turariria horo wa kothi cia ugemu miekeria ikuona ungikorwo ugikianjiriria ha ikorwo utakire na idea otugithiaga na mbere kuguo twambe tuikiria gwa kahinda gaka no turenda kwira ngicokereria ri ndi gwicokeria na muhotani witore guko nginengeria shekeri ciake icio ciringi 300 kana ciringi 100 kana waikara ukinengagirio bonus ya 10,000 hari thini wa mpesa yaku wekira paybill ya 137171 account ni mwikira ndemo K na wikira ciringi ciaku 99 ni ukwihotanira 100 300 kana bonus ya ciringi 10,000 ketwambe tukunde tumae cokerithwa kahinda gatakiri kuraihu ndukae guthie haraya. Kameme TV. Cheza kama wewe na cheza sita. Wihotanira nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kuma 1 nginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuma 50 tu wihotanira nginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Oya mzito wewe hebu kam nikuplug niko na ile kitu imebamba kila mtu kutoka Maslay Queen wote hadi wazae. Hii kitu ni noma kuruka, kitu kali itakupeleka dunia ingine. Hii stuff ni kama magic. Ni wewe tu umebaki mse, hapa utaweza kuexperience EPL yote. Magame haziwezi kupita na pia unaweza pata ma statistics manze. Na bado kuna ma movies, series, soaps, cartoons
we go. Na documentaries. Na kama wewe ni msichana like ma podcast, live radio, DJ mixes na hata live television, hapa uko sorted. Na unajua ni aje? Ni sare. Ni sare kabisa. Download the K24 Plus app upate free premium shows bila kesi. Stream premium content popote ulipo. K24 Plus. Come nikuplug. Tere, mambo ni mawili, kufikisha, kumwaga na kurudi. Kulala ni mwaka mpya. Bua muka we mse. Nini mbaya? Wewe kwani wani vile dereva anaendesha gari vibaya, lazima tususe. Anaendesha gari na kwa simu the whole time, hata angalia barabara. Tusimame. Wewe dereva wewe. Mwaka iliyopita peke yake watu zaidi ya 1000 walipoteza maisha yao barabarani kwa sababu ya tabia kama hizo. Hautatuangamiza tukiona. Naomba msamaha, nitampeleka vizuri. Si wameomba msamaha. Sasa tuende tusafiri kwa mwendo wa aste. Dere Smart hufikisha abiria salama. Ujumbe huu umeletwa kwako na NTSA kwa ushirikiano na European Union. Kwanyu murairie atia? Turairie thayo, gutire wasi Uito turaire tukigua mbuna ku barabara. Niki kimuhinyereirie muno na kihonia giakio niki? Watu ndio kinyira magana mere. Kwe kundu kumomboriro marendia cia ene kuo. Andiki aitu marishe baituri-ini ciothe cia bururi niguo gukuhe mweke wa kwiario na kuheana kihonia kia mathina manyu. Kaunti ya Murang'a North bina ruhuho. Cemania nanie Wambui wa Mwangi ngikuhe ndeto cararuku kuma maishania nginya mugono guku metumi. Kuma guku kaunti ya Nyeri urinyitanagira nanie Wahu wa Ngugi. Na kuo kaunti namba 20 kaunti ya Kirinyaga niyo wainaina wa Kiarie turikoragwo tukinyitana nawe mwiroreri wa Kameme TV. Nyitanagira na ithue o muthenya wa Jumatatu o nginyagia wa Gatano tukiururia kwenjera ona kuburia maria marahanika. Turarimo ni kulima ni tondu wa fertilizer. Tabarĩra-inĩ ya ndurumeni matũra-inĩ thaa thita cia muthenya nginyagia thaa 7 o kiumia. Nĩ gũkũ gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Tugagicokereria guku thiini wa Kameme TV njitagwo Nonsizi mwana wa Ngethe tugithina be uko tugikiranĩria nawe ni mwihoko wakwa haria hothe ukiri nonyitanira na ithue na wi sawa kabisa o tugithina mbere guko tugimenya ciegie ugemu na uyu tu wa midadaika ona midugu thiko ici ndona ni raingira industry no in fact kwina makeup artist aingi muno arume koguo no turariria gender ciende tondu thaa ici by the way mbeca ikiingira muhuko itiramakania kuria ciumite fatani ukorwo na njira ciaku cia gwithondekera shekeri na ndirakona kuna mtandaoni. Asante sana ni guthina mbere na kwirorera na kunyitanira na ithue ona wewe hauratwirorera mucie silent followers tukwendete muno makiria nundi kiambere kinengerie muhotani witu mbeca ciake hari thini wa M-Pesa ciringi ni 300 ciringi kana 100 kana bonus ya 10,000 ugaikara uguo kinengagiririo hari thini wa 137171 account ni gwikira ndemwa K na gwikira ciringi ciaku 99 gakunengeria ciringi 100 ciringi 300 kana bonus ya 10,000 Kenyan shillings 137171 account ni gwikira ndemwa K na gwikira ciringi ciaku 99 muhotani witu ri aritwo Pauline wa Shera akihotanira ciringi 300 na gutiri undu ungi ni mwana wa Ngethe ni kumunengeria shekeri icio. Wa Shera we mwega? Ni mwega muno. We mwena uriku? Ndi haha Kibo. Kibo kuhana atia? Gutiri na uru. Ni ukirire guthie kuhacu? Asa mothe ndigiraga. We ofu? Ndi ofu. Haya, ofu ya Tuesday. Kuringanaga na wira. Ndi Sunday. Kare wira uriku ucio? Haria uguo ndi bakunuragira aria magethia kanitha ino ingi. Ni apps. Iyo no mugithie ofu Tuesday. No akigeria menya ku kare thiri wa 137171.
Na niwe ũhotani a ciringi 300,000. Ata? Kaya tũragocagwo. Ndakwĩra. Rĩu rĩ. No kĩhurũke na wakenda gũcoka no sawa. Nĩngomba gũcoka nĩguo mbeca ciendaga gũikarĩrwo thĩ ciheo ithabu. We ndona we nĩ ũramenya ũrĩa gũthiaga. Nĩ wega mũno. Asante. No kĩgĩa na mũthenya mwega. Ona inyuĩ. Asante sana. Thank you muno. Na ucio nĩ mũndũ gũgĩtwo wacera ciake akĩrĩ nacio na agakiona Regina wa mũgũnda kũrĩa mwena wa Saudi akiuga mwana wa Ng'ethe kwĩrwo ata gũtirĩ na ũru gũkũ ithuĩ no gũthiĩ na mbere tũragĩthiĩ na mbere gũtaũkwo cikĩgie ũthaka na cikĩgie industry ya kĩndũ gĩgwĩtwo ũgemu tũgĩcokeria na mũndũ gwĩtwo Ruth Maina njona gwĩtaga Njoki nĩrĩo rĩega nawe nĩ tũkwarĩtie ũhoro wa kwĩ position thoko-inĩ no reke nĩ tũgũka hau tondũ thogora nĩ ũramata no nĩ njuga nĩ kũrĩ customer cia gũtirĩ there's something for everyone. Yes. Wĩna maku merĩ nĩ ũgũthondekwo. Wĩna rĩmwe nĩ ũgũthondekwo. Nĩguo. No rĩu ngwenda tũkehe njuĩrĩ tondũ ngana nĩ ngũkũrĩtie kana nĩ twĩkĩrire njuĩrĩ na nĩ twarĩkia rĩu makeup itũ. Rĩu nayo process ya njuĩrĩ nĩ gũkũringana kana nĩ gũtuma ũtumĩte kana nĩ wigi wĩnayo. Nĩguo. Rĩu rĩ kĩndũ kĩa mbere njuĩrĩ nayo rĩ yambaga kuharĩrĩrio. Ta rĩu ĩno ĩ haha. Ta rĩu ĩno ĩ haha. Ĩno nĩ wigi. Ĩno nĩ weave. Weave nĩ gũtumwo ĩtumagwo. Nĩ gũtumĩrĩrwo ĩtumĩrĩirwo njuĩrĩ kamba ĩkaharĩrĩrio ĩgacanũrwo ndũkanatwarwo sinki-inĩ gũitĩrĩrio njuĩrĩ yaku maĩ ĩtambĩte gũcanũrwo na gĩcanũri kĩna magego mariĩ manene nĩgetha gĩtigatuthe njuĩrĩ ĩyo. Koguo mũndũ ũragũthondeka njuĩrĩ no nginya akorwo nĩ aracaĩra njuĩrĩ ĩyo ndigatuĩke nĩkĩo twathiaga kuru tene ũgekora ĩmunyũkire ĩthirire gĩkũnja kĩnene kĩrauma harĩa kĩrauma kĩnene. Gũkũ gĩcanũri gĩkona na magego manene tugitaga shampoo comb kana afro comb no utumire kimwe gicio koguo ukamba ugacanurwo ni tuge ni kwamburwo ta riu icio ciaku ukamburu igacoka igacanurwo kahora imenyereirwo ti kuoyanio na njuĩrĩ yambagio gucanurwo kuma haha iguru njuĩrĩ ndĩambagio kũrikio kuria ngothi ima nikio twarira ũguo tũrĩ anini ni woyagwo nakio ũgokĩra nakio yule ina ruo ni ruo kuona nĩ mĩcanũrĩre ni mĩcanũrĩre ma ona ũgĩcanũra yaku ndwacoke gũcanũrwo ũguo agĩcanũra ũkanjia haha iguru tugaga tips ũgathiĩ to the roots no ũrathoma rĩu ũkambia haha ũthiĩte ũguo wĩikũrũkĩte nginya ũkinyire ngothi gacigo kanini ti kĩnene yothe yaiguana na wona yothe nĩ yacanũka wega rĩ rĩu nĩrĩo cokaga ũka-drip ũkaigĩrĩra client no nginya ũmenyerere nguo cia client waku itikagie maĩ utanamutwara haria kumuthambia koguo kamba ukamudrip no kuhuthira nyamu twita dripper itangingĩria maĩ waterproof na theru na nginya ona tauro ubatie kuhuthirirwo tauro yaku wika okorwo ndahuthirira igiri ona nikio onaga riu saruni cia thiko ici ri hena kiraundry basket haria indo ciaku ndarikania nacio ri gaikia haria igathi kuhurwo igathi ikahurwo koguo ndubatie gucoke riu maya nimo maundu maria turathi tukirutanaga to ni ukoraga ona yarutwo kwi hindi wakoraga yarutwo mundu-ini waigirirwo woka waigirirwo na riu ku nikuo nginya andu marutaga mirimu ya ngothi na gwikura mundu tarethwaga akambia nginya gwithwa riu ukamudrip tumita dripping ukamidrip wega ugacoka riu ukamutwara haria sinki-ini na yenda maĩ mararu maĩ mararu ri otorio uthio we pose ri nayo njuĩrĩ indo twitaga cuticles no nginya uhingure maĩ mahiũ mararu nĩ kũhingũra mahingũraga wambe wĩitĩrĩrie maĩ ucoke ũhũthĩre product ĩtagwo shampoo ri nĩ ya kũruta gĩko giothe kĩ njuĩrĩ-inĩ ĩyo ũthambio kahora ukimoyagwo thikĩrĩrie tũrĩmbo tũhoreru hakiri ikĩhoragĩra rĩu ũthambio wacoka wathambio rĩ nĩ kũringanaga na rĩrĩ kĩndũ twĩtaga treatment irio cia njuĩrĩ kana kũmenyerera njuĩrĩ ĩno rĩu nĩ kũrĩ treatment twĩtaga leave-in ũkũhakwo na ndĩgũthambio njuĩrĩ yarĩkia gũthera wega biũ ĩrutwo maĩ maingĩ icoke leave-in ĩgũtigwo kuguo na mũndũ agĩthi kũiga saruni yake yes no nginya ũkorwo handũ hena maĩ matathiraga kana ũkorwo na storage maĩ matheru we tondũ he mangĩ matukanaga na sewage ũgethwa ngothi nĩguo ma
ukahakikisha hena mai matheru na wina hita ya mai warm. Ni urahiuhia. Ni urahiuhia. Kana aikoni gabirika. Kuringana na hari uri aikoni gabirika ukahakikisha client no muthambia na mai mararu. Ugicoka ukirikiriria ri gaka tugetaga kahak kana tip. Ukathambio na matari mararu muno marenda kuheha. Nigetha riu close cuticles irio hingurire. Okay, usihinge. Kugo mai maria temperature wambirie nayo ri ti urikagia nayo. Iria hehu ri no ta ngothi. Ona iko ni withambaga na mai mahiu ambia na mararu urikiririe na mahehu nigetha ucokanie ngothi uria batie guikara. Ugacoka riu ugagikira treatment okorwo ni gukindwo gukindagwo igagicanurwo na blow dryer. Nayo blow dryer bado wajagio from the tips. Wikurukite. Ti mukuria mirini. Kuria ma. Na ndirona kwina technology ukite hena ingi itirahiuha kwina nginya ta heatless uguo tondu mama no he mundu blow dryer kago gagithie nayo Eru kwarite rio hoguo imagine na irio blow dryer itari na kimwaki kiu kiingi kana itari na mwaki wa gukuiguithia rugari tondu menye ru the more the heat re noguo ningi anjia kuhingura marima manjuire maria ningi wikire atia uhingire ugagicoka ugacanurwo wega okorwo kwendaga styling ni tuhuthagira kindu twita flat iron igagistyle na nigumoneta ngumonete guku haria handu haria riu iyo ni ya gugistylwo okorwo kwenda njuire iyo istylwo okorwo ni gukindwo ri ikihakwo tumaguta tunini ngothi-ini twa kugitira ngothi uka kumisooth ugacoka riu ugagikindwo wega okorwo ni gukindwo okorwo ni wigi ri ndugugikindwo turaini twaku twega uhakitwo tumaguta ucoke riu ucagure wigi iria ukwenda kana iria ringaine na kiongo giaku ni irekirwo itaringaine na kiongo ni irekirwo itaringaine na kiongo na igashape itaratwarana nawe riu nikio tugire ati no na face shape ni kindu gia bata plus riu kiria client arenda tono nginya maundu mau meri matwarane haya ukuri urenda straight kuri urenda ina curls kuri urenda nguhi kuri urenda ndaihu riu maundu mau mothe ni mutwikaga atia turoraga ta riu ino ni wigi ino nayo ri ni tufundithagia ino ni wivu sorry ino ni wivu ukwamba uramora-ini ucoke riu utumirirwo nduri auraga ugikoma ino ndukwaura ino guikara nayo na andu magatigagikarage nacio mundu tumeraga atiriri at least wiki 3 uthiite mu utindikite mundu uthiite wiki 3 wakira mweri ni ugu ni tondu no urakimihaka maguta no karahakwo maguta kuguo na hena rukungu ricemania naruo ni urugire ndogo-ini one riu ugukinunga kiria cocktail na nikio marauga midungu iranegena midungu ni iranegena tondu ni tucikaririe muno at least uthiite muno wiki 3 na nikiona mathe maundu manjuĩ ti mahuthu nikio midungu ikinegena ikiuragia tutu ndio mbia cia saruni ni undu wa maundu riu ni mabatie mamenye nigetha o thutha wa wiki 3 ri akeharagiria tu utegwitia tutagutinda tukigiana tutigathumburane uyu nake mdada wi haha ri u niwe tufundithagia nake guthondeka wigi wigi no withondekere ni ugwithondekera ni turathomithia andu gwithondekera nginya wigi icio no ugakora andu ni marathondeka mbia wega ni turi na uyu ni turi na ungi wina gakobia kena turimarima kuguo tutingihotire gukana wothe riu acio nao tuma ukamabundithia turaini tu uguo tukinda tuikarite atia tu size igana atia ugacoka riu thondeka kuringana na kiongo gia client waku na ndigakirutuhe muno njuire ugwikira atia aikona marima guku one riu ni tumi balanceaga ndigakorwo nini na ndigakorwo nyingi otho kuri na kuringana na mitwe ya urona ni nyendaga kingi ugakorwo ni wivigire nyitithanie riu riua rioka ni guthukaga na kana kure riu ningi maundu magithuka ngwira twarie riri tondu nundu oria industry rakura iyo legit noguo oturaugire andu mokire kuhitana na ngima there is something for everyone koguo ri ni ukuna foundation urenderio mbeca we ni hana tario no tio ni hana tari yaku not yaku ni gukite indo nyingi itari ciama na ireko na tondu andu ni marabatara ri mogwati maria tungikora hatikaini yamo uhuthirite indo iria itari njega na ona mundu uyu urathoma murutwo ri bata wa kumenya importance ya kugura indo iria cio nigetha amenyerere ngothi ya clients very good riu kira twikaga ri haria ngwiri ni tuthomithagia uhoro wa cosmetics ni indo ici tuhuthagira ni tumathomithia tukamera atiriri kindu original kihanago
kindu kiria kio kihanago na bei yakio ikoragwo iriu na ni ikoragwo na 1 2 3 ndikwenda kugweta muno no ni tumeraga kuguo ona ungithitaru ona midira ici cia gutura maturi ugwikore hana yo na tio ici cia gutura ona cia ihana yo original no riu ni tumenyaga na ni tumeraga ugithi kugura ri rora 1 2 3 na yumaga no na riu kwi nginya nduka iria riu ciuikaine ciekaga ati ugithi hangana ndungikora no nyende ona kumera ona marathondeka ri ona korwo no guthondeka kindu kihuanaine ri thondeka kindu gitangithukia mundu kukorwo tu na umundu etha ngima hitana nayo no thondeka na njira iria yagirire tondu ni ugabatara mundu ucio rucio ni andu mariganagirwo ati ni umuthi rucio naruo rugathia atia ati rucio ni rukeririra thondeka kindu kiega ati ona mundu ucio no arehe andu angi nigetha magire indo ici ciaku na kuguo ona ithuĩ tũrathiĩ kũgũra tondũ na ithuĩ rĩmwe tũtikĩhekaga ũhoro mũtihekaga kwanja ĩkorwo nĩ mũndũ wonire kana nĩ gabica wonire na ndamenya kena filters thimũ ici nĩ irathũkia maũndũ nĩ irathũkia na igathondeka nĩguo wona ithuĩ tũgĩthiĩ kũgũra tũkagũra indo iria ugathiĩ rĩrĩ nduka kenjuge ũguo uga legit ũgĩthi kũgũra kĩndũ kĩu kaba ũgũre goro gũra goro no ũgũre kĩndũ kĩega gũkĩra ũgũre raithi gĩcoke gĩthiĩ gĩa kahinda kanini na gĩgũthũkĩre tondũ iguaga ta rĩu mohiki menyo na makiga I know someone cheaper ukaiga nĩ ũĩ reki ngwĩre no ũguo tũraikũrũ ũguo mbei ĩraikũrũka harĩ o maũndũ tũrathiĩ tũkĩnyihanyihagia tondũ nĩ mandingĩkũrĩhia tuge for example kĩndũ kĩa 5,000 wĩrohe handũ hena 1,000 no nginya ũmenye haha ngiri irarĩhĩkĩra ha hena kĩndũ hata gũkanekora kwa dermatologist ũrĩhe maita macio ũrĩhe maita matatũ although rĩu nakuo ũguo twaugire last time rĩ nĩ kũraringana nĩkũ tondu kwi bei nao oya kundu o bei ya kundu at least ugathima ukona atiriri ndi mwena muna guku bei ya gukwirinjagira between haha na haha ndi mwena uriku ni haha na haha ndathie gicagire ndi bei yao ndoka downtown ndi bei yao o ria ndirambata uri noguo ndina bei yao irinjagira haha na ni kuri clientele ya kila mundu yes ndakwira ona no ukorwo kuria thibiu irarihio raithi na mundu ucio arathondeka wega taki no uria ni gwitikia cheap is kiria nwanyita kuguo akuongerera mbeca athio kuria na ona uria no akuhe service the same no riu he mundu o mundu clients yake o handu he andu aho kuguo we wita murutu ru waingira thoko ni wokumenya kana uria maundu megwikuiga ikaro gicenjanagia namo nona muthenya wa mbere woka hindi no twanjia guguthomithia ithu na tutiambagia na practicals kindu kia mbere tukuonagia ni kwi groom no nginya wambe uhane okorwo endu ko thaka no nginya uhane mundu wo thaka iyo niyo practical ya mbere tugakuonia no ni thutha wa gukuonia atiriri maundu market ihano ina high end ina tugathi tukuonetie na nginya twina mbica ciacio weri tajia kunji position from there ya kurora hari ukenda guikara kugo ukora muruto uyu ri arathoma akienda gwakinya na ni twakena ru mdada witũ ni akirika no akiona uria kihana no seruto ne hoci na ndanakigaruka muno that's what I like uria gukite ri no ndimumenye ni ukumumenya no he mundu hakagwakagia ya ona giciria kamaka mundu ande kugwa ni wakiona na ruga nginya iromo ciake na ni hakoka gloss kega akihana hano take niguo aya na tukirekiria no nyende twire hihi uko tuginyitania na inywe na mundu hihi ungenda gukorwo ikiaraniria nawe niguo ni tukoragwo Stand Bank House hari hakuhi na Archives ama kana Moi Avenue Stand Bank House second floor hau niho tukoragwo woka ni tura offer courses cia hairdressing twina beauty twina fashion twina modeling okorwo ni ukwenda ku design nguo okorwo maundu mau mothe ni tura offer na twina cia short courses na long courses na namba itu ya thimu ni 0701 019 700 0701
019 700 nĩ ũgũtũnyita woka harĩa nĩ tũkwaraniria. Nĩ ngatho mũno makĩria no twĩthomithagia kaũndũ tondũ ndamenya iniũrũ nĩ nyihagio. Nĩ ngatho mũno makĩria ũcio nĩ mũndũ gwĩtwo Njoki tũkĩaranĩria nake koguo we ũrenda gũkorwo ũkĩandandũra kana ũkĩgĩa na kothi cio ngemu ona ũngĩenda gwĩthomera nĩ ũndũ waku we kĩũmbe ũhotage gwĩthondeka ũtekũrĩha mũndũ it is still fine no ũkorwo ũgĩka ũndũ ũcio. Tũgũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa ikereka rĩu rĩngĩ tondũ ngwenda twarie ciĩgiĩ marĩa matũrigicĩirie mũno hakinya nĩ ciana kana gũkorwo tũkĩbundithia ciana citũ kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie, kũhanda mĩtĩ, kwaga gũteanga maratathi tondũ reke ngwĩre mũtĩ ũrũngagwo wĩ mũnini rĩrĩa ũgimarie ta rĩu ithuĩ kidogo no ũtwĩre twage kũigua no ciana ici nini tũkũhota atĩa gũkũra tũmakũrĩtie na lifestyle ya kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie. Tũgũkorwo tũgĩkinyitanĩra na Wanjiku Njoroge nĩwe founder kũrĩa mwena wa Planet Patrons koguo ndũkae gũthiĩ haraya no mbere ndaya twambe tũrore kĩndũ gĩgwĩtwo mbĩtĩka cia mũbira ũrĩa gĩtabanĩrio tũgĩcokereria tũthiĩ na mbere na cia marĩa matũrigicĩirie ndũkae gũthiĩ haraya.